Ora na ihenya muno ngwire atiriri mubango ria wagire gukorwo kuo ni county ria yikuo tha ici ni gukura riu kuma haria county iria yakire analogu yakinyite nigetha tukithie digital na nitwagire kucuthiriria turani atiriri mai maya tucokagia magathie rui mario mai magikori makari magaboga na kukienda na makari maga indo iria ngitwendagirio ta nyanyari tukeragwo tutikari indo icio tondu mai macio ni contaminated ni ata twagire gwika guthie na mbere koigo ndu wagire gwikwo muno makiria ni kumenya atiriri tukoragwo na mai matatu iganaga maria metagwo chlorine water mai maria mathiaga nyumba citu maria tunyuaga na riu Nairobi tumirorete kumitua high rise yothe tumomore kuria guothe turaina west cia Bagaro tuthie high rise mai tureciria ate kubanga horo wamo to no nginya wicirie horo wa takataka wicirie horo mai ma kunyua na wicirie horo wa horo wegi origitani maundu maria matatu no ngumaka ukorwo maundu macio ni very essential na ngoiga undu umwe takataka ni twarikanira ati nigetha hip cia gambe ciehere Dodora ukofatara giara kia Dodora ni 76 acres no gikimanage recycling ya takataka okio kiende ona tutaguthie rwai tondu takataka icio ciekuo ciagire gucinwo ciothe ihie gukorwo gutire hip ona mwa garbage na gucokeru mundu uria uguka kuo investor aige recycling plant yake hau takataka iria cioka ciothe agathia iria itare gradable agacikora ciagire guthikwo anigetha giko kiehere na andu maikare mundu ria wi Dodora aikaraga toria wi Westland ni undu kindu ukorwo burudi tari na pollution nigetha andu cio maikare me kundu habitable ngoiga turabatara o investor ucio tumuhe goodwill oke arute wira ucio tumuhe kiara kiu gia takataka ekubatara o kamera 20 out of 76 icio ni muiganite tondu matakataka ciake ti cia kuhaya hau ci hips ti cia kuhubaniria hau wira wake ni guthia cieherete iria cioka umuthi agathia cikehera koguo in short mugunda ni waste 76 tukorwo tutari na kundu tungiaka mathukuru tuongerere kundu tangikorwo na community services ingi tondu wa mugunda gutire mugunda ungitiga ucio hau mugunda ucio ungithio takataka no tutigire mugunda wa community kundu tungiongerera kundu tungiaka mathukuru kundu tungiaka mathibitari na kundu tungiaka maundu mangi ma muingi na to safeguard gindu gitagwo recycling plant na tukorwo tutari na thina wa takataka tuikaranie na takataka she friendly no tutigota wikara na takataka umuthi nyamu polluted nyamu inugaga utuko na muthenya andu aitureke ngwire miaka aria mathia miaka 70 witu no ko miaka 10 ni uraga ni kurengwo ni undu wage ko gitungagio muthenya o muthenya kogoiga riu cio nundu wa mbere gwika ta governor angithurwo muthi tagakuya ucio niguo undu uri korwo wi order number 1 order number 2 mai ma tucokagia rui ni twagire gwiciria tungika recycling ya mai macio nigetha magacoka into use hado ha kumate ugithira Las Vegas kuri America acio manyuaga mai maria recycled nimo manyuaga ithu na tutikwara ukimanyua no mai ne recycle moke mahuthagirwo ni andu aka wash andu aka wash matie guthukagia mai maria chlorine nigetha mai maria chlorine mahuthike na kunyua na we muhuri wa nguo utie guthukagia mai maria chlorine na kuhura nguo we mai ma kuruga na mai ma kunyua matigare ni macio nigetha mai macio chlorine mahota kwambata ngoroba ciothe iria tugwaka cia high rise nigetha to separate use of water njira ne gututaithiriria muno kunina nyamu yicitagwo irigo connection cia mai maria matheru na njira ya gucokia ya gwika recycling iga to safeguard ra mai macio westira tukorwo nawe ya nuthu ya mai to save mai macio mahuthikage tweherie rationing ya mai ati muthenya we wathie tap ini nduri hindukaga ki mai hindukaga mai iyo ni njira ringi njira ya gatatu Nairobi ni kubatara tuturaga na cemetery ihurire riu tuthia tugathikuria andu aria twathikire ona ni nigetha tuthikiagi na kwina andu matari kungurugi mangita mucitiga Nairobi ni twagire gucaria mugunda ona ngoro gutire mugunda okuoneka Nairobi ri ugurwo mugunda neighboring mugunda wina tiri friendly wa guthika hende twagurite kuria machaku twina ku tiri ucio twagurire ku ri ni clay soil na ndingithika andu no nginya ri tuthuka koguo no tukubata tiri mutune tiri we accessibility tiri mwega tugurire andu acio Nairobi
wakumamagaria tondu na mundu riria akiuma thi no niekwenda aheo gitio giake koguo andu a Nairobi maimitwo gitio kiu undu uria ungi Nairobi irabatara matuko maria turi ni horo wigie wira tondu mbeu njithi ikoretwo ari okomira na kigokora o generation ikoima mathukuru iria ingi ikoima mathukuru colleges and universities tutiuragia kiuria ta thirikari andu amathiaga ku ona William Ruto agitwiraga andu tumendie skills cia mathie nja ndikuona togo kota kwendia tondu aikorwo taru ciana reka kigeranio ni milioni 3 ri cigakorwo muthenya wa kuma ikuma ci milioni 3 ri ukamatwara ku milioni 3 nikwetereire ati nikahota kumaenroll maumagarenja moyo andu tacio kundu twagire gwika maundu maria metagwo internal mechanism twiyuria atiri tukuriukia iganda atia muthamaki wa bururi ni njugo akiaria taru ni arariria uhoro wa gukorwo bururi uyu no wagire guthie level ya Singapore tutingithie level ya first world angikorwo wendo kuhota kwariria uhoro wa thitima igwe ugutura na katero ya thitima ugitagira itonga itura iriaga munyo iriaga andu ati thitima ya kuma Ethiopia ya imported to Ethiopia kare ho Kenya ina raithi gukira thitima ira ithuĩ tu manufacturegira ira tu generator yako gwitu niki gitumi tondu andu aya masainithirio kandarathi cia kuraga mu Kenya mu taxpayer ati ona itinga riake rihoru no rirarihwo tugitwikire ati na Sheshe ni hakuhe nawe.